Thengio muno ni wega nigo thina mbere kwirorera Inooro TV tokoro twarikia kumuramura magatheti na Benjamin Wangari ucio ni uhoro guthira riu nginya rucio Ngai atukinyeria niguo tugakorwo na ngatheti ingi njitikire hindene riri twingire thini wa ndereti ikonie uteti na utongoria na ukuria wa matura guku bururi-ini ndeto icio kama wakang'ethe ndangiciaria citherane eika mwiroreri utekumuteithiriria na ciuria kana mawoni kwitukira namba ya SMS 22488 ninge ndigeria uteti wa bururi ukuria wa matura ona utongoria itari na mutongoria muthure thini wa studio nigikeno rucini rwega ngiamukira mheshimiwa Wanjiko wa Muhia mubunge wa guthurwo rucini rwa tene kwina imena ba ni aikari aitura gwenda muno ria Kibibiri riria riri thini wa county ya Nyandarua mbere ya athuritwo kuria Nyandarua kuria Kibibiri mheshimiwa Wanjiko wa Muhia ari mubunge thini wa bunge Afrika ya irathiro na mbere yo ari mubunge wa county ya Nyandarua in fact ni wa mbere twagia gatiba gutuika umanire wa county ya Nyandarua mheshimiwa Wanjiko wa Muhia mbere yo yaingirite utetini ari kwa mbeca ni mundu wa mathafu ni mundu wa mbeca ciringi acamaniria nayo o gatene mheshimiwa anatetera andu akuria Kibibiri andu akuria county ya Nyandarua ona andu a bururi wa Kenya ni atumire ngari cia Nyandarua igekirwo keria ria ngoinuka ngahota gukuirwo kamurigo na riria nguma Nyandarua ngahota gukuirwo kamurigo gagiuka Nairobi mheshimiwa ni atumire tukagia na andu aya wonaga hwaini TV-ini makiaria na cieko Alizi Wangari Njoki wa Chege Kinyanjui na mundu gwitwo Wairimu twina kithini wa studio nigetha tuciarie ta uria citarie mheshimiwa Wanjiko wa Muhia geithika ndikuonete mwaka mweru kwerote my sister kwega muno happy new year urio kwega na mwathani niguo nyambe nguhe pole sana tondu wa gutigwo ni baba wanyu mzee Muhia ahurukie uhoro thank you Ngai amwige handu hega asante ukoretwo atia ni thank you muno Kamau na ni ndaigua no ndamburukia wega undu ringi tangihota kwigemia cucu ugaga kwigemia na gutuika matuko maya andu a siasa ni marakihota kwigemia muno na njige nyambe njokerie sesheni ino itu ihetwo gitio muno ni ruriri na kibindi giki kionagwo muno ya Inooro na niwe no tutwaranite gathabari no ndukiriga kunjita Kamau ndiwe niki na ngugiciria andu a Kibibiri ni makena muno na nimetereire muno kunyona tuteretange cia bururi jitikiri ngeithie mwiroreri wa Inooro TV Kibibiri Nyandarua bururi wothe na ari othe maratwirorera nja wa bururi na ndimere ni tugukorwo na show njega tugitereta ma bururi uria othiete kuria uinamite tuge no inamite kuria kwega tuge ni kwega na ngiuge gwa kahinda gaka muikari wothe wa bururi uratwara mwana form 1 ena kiriro kinene muno ni tondu fithi iria tukoretwo tukiona fee structure thukuru iria nyonete rarihia raithi muno ona cia extra county ni 40,000 50,000 hatari na uniform irakinya 20,000 iria nini muno 23 30 ugakora ona uniform ina goro gukira fithi na uria gugikaire aciari matikiri na mbeca ni gukoretwo na thina muno muthenya wa ira kuria Kibibiri turaforcirwo gukorwo tukioya ciana on full scholarship hihi undu tutari tweka ciana makiria 15 tondu irathomete igeka wega muno igetwo St Andioki Nyeri High Nyandarua High Karima Girls cukuru njega ciana irani na mark 68 na ni iragite fiu guthi cukuru kwoguo ciana nyingi imicii na no njire thirikari capitation ni tiga utindeke ariririo capitation ni tumo undu mwarimu na capitation no ciana niguo kwoguo ucio ni uhoro ngugiciria tugukorwo tugigithi na mbere naguo o undu na nderetire ikiri bururi good makiria ni ngionete ono horo wa day secondary school kiaririo muno na no wega kumenyithia muikari wa Kibibiri thibithi tutiongereire ona ithu turi hago matano o mweri ta mungiri igiri tondu no turagia kairathi citu kwoguo bia citu tugakihuthira gwaka na tugakihuthira gukorwo tugigithomithia ciana by the way tondu ni wekaga ni kugweta uguo tondu ndere gwitona kuria kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro ni aranirire ni ciringi 500 gwa tamu no ni kuigwa kundu kungi tiguo then at the same time no wakiwa thukuru ena goro ndaigwa ndatukanirwo hanini mwekaga atia kana
nä kä kä ngä tå ma gwakue nä å rahota no kå ngä ndarahota ngwĩciria nĩ ngũtarĩria nona iria nguga ina goro mũno nĩ boarding, particularly boarding, tondũ ngwĩciria thirikari kana ministry yauga bithi nĩ ĩno no ĩthiaga rĩngĩ ĩkaga gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra yakorwo nĩ uniform icio ikĩheo cap ikĩrwo nĩ mbeca ta ici no nyumo ngeithi-inĩ icio na introduction no ngwendaga kwĩra mũndũ wothe ũratũnyitĩrĩire rĩrĩa baba arahurũkire nĩ ngatho mũno kwanjia ateti andũ a mbunge andũ a senate ona inyuĩ andũ a mohoro Inooro nĩ mwarũgamĩrĩirwo wega mũno nĩ mwanake wanyu ũgwĩtwo Ngure na timu ya Kameme marũgamĩrĩirwo wega mũno nĩ a Mũthoni wa Kĩrumba na timu itũ ya ground kũrĩa na andũ angĩ aingĩ a Kĩbĩbĩri na nja wa Kĩbĩbĩri othe nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na maithori na no ngũkĩenda ona gũkorwo ngĩcokeria andũ erĩ atatũ ciũria macokete gũkorwo makiuga rĩngĩ kĩama kĩrĩa kĩa ũrĩa ithuĩ tũrũmagĩrĩraga Rigathĩ wa Gachagua nĩ gĩthamĩtwo nĩ kĩehereirwo na tondũ arĩa tũkĩrĩ kũu tũtithamĩte no nyende gũkorwo ngĩ-clear the air na ndĩkiuge gũikaire atĩa ndiũĩ hihi ũgũkĩenda twanjie ha no twanjie hau warigia naho ha kĩama gũthamĩrwo wauga kĩama kĩrĩa mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra kĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua no Mheshimiwa Wanjikũ amũhe wathurĩtwo na kĩama kĩa UDA waumire UDA rĩ UDA ndĩ maratathi-inĩ no ngoro na mwĩrĩ itirĩ ho o ta ũrĩa mũtugo wa siasa cia bũrũri mwaga gũtwarana wega ta andũ a Jubilee kahinda kararĩ ho ona no mathamĩte na makarũmĩrĩra Ruto koguo magakorwo marĩ o Jubilee nginya maratathi-inĩ no ngoro na mwĩrĩ makĩrĩ tangatanga koguo na ithuĩ arĩa tũrũgamĩrĩire Rigathĩ wa Gachagua maratathi-inĩ tũrĩ o UDA no ngoro na mwĩrĩ tũtirĩ ho na nĩ twakorirwo tweherete o kahinda karaya na no tweherete nginya ũmũthĩ tũrĩ andũ maigana ũna makĩria rĩrĩa bũrũri ũrakorirwo ũtegũthiĩ na njĩra njega na climax yakĩrĩ kweherio kwa mũtongoria wa rũrĩrĩ tondũ ithuothe nĩ twĩ Rigiji nĩ akorirwo akĩrwehere obici na nĩ ndĩraiguire mũtumia ũmwe tũkoretwo tũhete gĩtĩo mũno agĩkiuga makĩria andũ maigana ũna nĩ mathire na makĩmwĩra resigner na mau nĩ maũndũ ingĩenda gũkiria na njuge hena common denominator ingĩrora andũ acio maugaga Rigiji resign ũngĩrora ũrĩa aramagwetire nau meraga Rigiji resign na ithuĩ angĩ aitũ ta ithuĩ ta Karũngo wa Thang'wa ta Senator Methu Jane Kĩhara tuoria Rigiji ũkuona atĩ ũhoro ũcio wa resign nĩ augire kũ resign nĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia na tũgĩkĩmũsupport ndagĩrĩire kũ resign koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩ okorwo Rigiji nĩ resignire toguo kweragwo kanendekithagĩrio warĩ o mũbango wabangĩtwo harĩ o andũ acio mamwendekithagia nĩ arĩa makoretwo mabangĩte impeachment ĩno ya Gachagua na impeachment ĩno yabangĩtwo tene mũno hihi ona tũgĩthiĩ Kasarani impeachment yarĩ meciria-inĩ ma andũ atĩ ũyũ tũtikarĩkia nake na koguo arĩ ũmwe wathurĩtwo nĩ rũrĩrĩ na kana ona tũkerĩgĩrĩra nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu tondũ tũtingĩagĩthuranire ũguo bũrĩ nĩ kĩeha mũno gũkorwo kũrĩ andũ makoragwo o magĩthiĩ thutha wake ona magĩtuaga nĩ kũrĩra mararĩra ona magĩtuaga me hakuhĩ mũno nake koguo kuga Rigiji abatiĩ kũ resign no nyambe kirie the ya njuge nĩ kuga abatiĩ etĩkĩre mahĩtia make na nĩkĩo ũngĩrora andũ acio mamwĩraga resign ũmũthĩ matirĩ nake ona akorwo maugaga me hamwe nake na rĩu nĩ marenda kuga nĩ mathamĩte matirĩ makorwo hamwe nake ona mũthenya ũmwe na amwe ao nĩ ithuĩ ambunge twakorirwo tũkĩra Rigiji ndeto citũ nĩ irauma mũno andũ aya nĩ tũkwenda tũmathuthurie no tũgĩkena mũno rĩrĩa Kimani wa Ichung'wa arũgamire na agĩkiuga ta ũyũ nĩwe tũrehagĩra ũhoro tũgĩkĩra Rigiji ũyũ nĩ tũkwenda kũmwamũka arĩa angĩ ũronire onao makiuga metha igĩrwo no ũcio ti ũtongoria ndingĩheana kĩndũ kwa UDA tondũ nĩ twamenana na Ruto ningĩ ngauga nguo yakwa ĩrarĩ kwa UDA igĩrwo ũcio ti ũtongoria no indo ciao no igĩcoketio no njuge arĩa rĩu matigĩirwo wĩra ũcio rĩrĩa wa Mũcomba akorirwo nĩ atweherera na ona ithuĩ ta mbunge nĩ twauga rĩu nĩ ehere nĩ mũndũ ta Koimbũri na mũndũ ta Koimbũri nĩ akorirwo atũhete thĩna mũno na we Kamau nĩ ũĩ nĩ tondũ ona rĩrĩa twathire mbere gĩthurano nĩ okire na goons na wĩra nĩ amagathi polling center fulani mũndũ ũmwe witũ agĩcimenya na ikĩhũrwo mbara ya mwĩrĩ na ona tũkĩhũrĩra Rigiji tukimwira mundu uyu okite na andu aya nio maratũcuka no Rigiji no undu wa gukiririria gwake mahurirwo bara ya mwiri no ni andu aitu
andu aitu makiuga angĩkorwo ni nyuma akĩhũrire Rigiji kũrĩa Limuru ri mwĩgĩikaro gĩkĩ mũrehirwo nu na mũtiuma list-inĩ arĩa megũkĩte gĩikaro makiuga marehetwo nĩ Koimbũri tũgĩta Koimbũri tukĩmwĩra we Koimbũri ũngĩũka na andũ mahũrĩte mũnene nĩkĩ githĩ to ũkorwo megũka mamenye gũkũ arakoma ku mamumbanire to ũkorwo nĩ Ngai wakorwo na mũthamia mwĩra thiĩ Naroko. Koimbũri akiuga atĩa? Koimbũri agĩkiuga we araugĩte o etherwo ndaramamenyaga ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ wa Juja kũrigwo nĩ andũ a Limuru atĩa ni ũmũthĩ no ndigwo nĩ andũ a Njororoko angĩkorwo nĩo marũaga kana Ndaragwa na angĩkorwo niwe ũrametĩte atĩ ta security yake ri na nĩ tũkiugire mũcemanio ũyũ no atongoria meho ri na aya matiuma atongoria ri no na ithuĩ tũtinoka na andũ aitũ na ania kwa matirĩ ho ri we acio mekwĩhithaga hau maikare hau thutha nĩkĩ koguo ũngĩrora andũ atĩ andũ makoretwo mũkĩra andũ anyu mahũre andũ acio tutiamerire no ũrĩa matharĩkĩirwo tondũ hana gĩũka ũndũ wa emotion ri onawe ũngĩkĩona mũndũ ũrarĩ orage mũnene witũ nĩ hau ri ngwĩciria no njĩra ya kũmũgitĩra na no wega nĩgetha rĩrĩ andũ magatigaga rĩmwe gũkorwo magĩkua andũ ana tondũ rĩu twĩranire mũcemanio no atongoria hameria area ni agent area ni aya nginya ithu aitũ tania kwa nĩ ndamonete nginya MCA na ngamarũgami na makehera nowe Koimbũri nĩ aroka akahitha ake ha thutha andũ moyo nĩo mahũrĩte Rigiji Limuru ukona andũ acio matiokĩte na nia njega ndirageri kuga atĩa ũngĩona andũ aya marathi magĩcambagia Rigiji mau nĩ maũndũ personal thutha wa kũmenya kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ gĩtuĩkĩte very popular na strong candidate no megũthi na mbere na gũka na tũtingĩmahingĩrĩri tondu tuikaire thĩ na tũkerana atĩ tũtingĩhingĩrĩria andũ arĩa megũka. Mheshimiwa tondũ wagweta Mheshimiwa George Koimbũri mũmbunge wa kũrĩa Juja ndũĩ nĩ ũrakiuga andũ nĩ marathama na no ũragĩtongoria andũ gũthama Mheshimiwa nake nĩ njũĩ no egwĩtia kwenda gũka haha na no agagĩũka nake akĩyarie no ndamũthikĩrĩria tondũ ndathikĩrĩirie video ĩho yarekereirio Mheshimiwa Koimbũri arauga niwe wakunyanĩirwo nĩ mũtongoria wa kĩama tondũ Koimbũri nĩ akoretwo arũgamĩte na mũtongoria wa kĩama kĩanyu mũno matukũ maingĩ no mũtongoria wa kĩama kĩanyu agĩthiĩ akĩamũkĩra mũndũ ũngĩ hihi ũrĩa ũrakĩenda gũgĩcindana kũrĩa Juja Koimbũri akĩigua takunyanĩrwo tatiganĩrio mĩario ĩkoimĩra ya atĩ kĩama kĩanyu nĩ gĩa kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ makĩragĩrwo nĩo makaheo tigiti nĩkĩo kĩama kĩanyu kĩrorwo nĩ andũ gũtirĩ andũ morĩte ũhoro ũcio atĩa gũtirĩ andũ morĩte icio nĩ ndeto cia kũigua nĩ ndeto na noguo ciarĩtio nĩ acio marĩtie na wa mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩhoka Koimbũri ona wa mũcomba nĩ atete makinya ndigwĩciria kwĩ mũndũ rĩu gũkorwo akĩmwĩhoka ka kũmũthikĩrĩria mwĩtĩkie nĩ tondũ rĩrĩa kĩama kĩombwo rĩ Rigiji nĩ mũndũ wĩna mbia cia kũhota kũrũgamĩrĩra kĩama gĩake no arekete mũndũ kwenda kũruta mbia ciake onanie ona ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa ona Kanu baba njĩra-inĩ marutaga ciringi 10 ona gĩa Kĩbakĩ kĩama kĩrenda gĩakwo kĩrĩ kĩa andũ na nĩcio ciama iria cikaraga mũno ũrĩa ũronire Kanu irokire gũthira mũthenya ũngĩ mũndũ ũrenda kũruta mbia ciake cia kĩama ateithĩrĩrie okorwo nĩ by election no arute nĩ tondũ korwo Rigiji nĩ ũramanĩnji kĩama kĩu na mbia ciake nĩ kuga kĩama kĩu nĩ gĩake koguo gũtirĩ mũndũ ũthiĩte akerwo we Koimbũri rehe mbia ati arehe mbia ningĩ akerwo rĩu we Koimbũri thiĩ macio nĩ maheni mũndũ ekũruta mbia ciake na kwĩyendera na mbeca ticio citũmĩte andũ aya mehere kĩama kana magetio nĩ ũkunyanĩri na nĩ waya maretwo akunyanĩria rũrĩrĩ na akunyanĩria ya aborũgame hau Kamau akunyanĩria ya rũrĩrĩ ona tithu tũmaugĩte ta rĩu Kĩmani wa Icũng'wa nĩ wathire agĩtuhuka akiuga ũyũ wa mũcomba nĩwe tũheaga ũhoro na ithuĩ tũtiamenyaga no mĩcemanio twekaga ũhoro kariki tweka ũhoro kariki rĩu rĩrĩa wa mũcomba twĩkire nĩ amenyekana nĩwe ũkiugaga ndakĩrĩ no ũndũ ũngĩtiga gũthama no ona ndarĩ hĩndĩ akoretwo hau tondũ wa mbere nĩ ũraigua nĩwe watengerete kwandĩkĩra Rigiji marũa Rigiji resigner ũngĩrora kabica kau ũcoke na thutha twana raicirĩ ũrona no kwĩrwo merĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri mere Rigiji resign niki nigetha andũ akĩrĩ marĩ matikone mahĩtia ma Ruto merage Rigiji tũrakũheire wĩra we ũrarega na koguo rĩrĩa Rigiji aregire na akiuga njeheria wĩra tondũ ndirĩ na mahĩtia ingĩtĩkĩra na magĩthi na mbere na process ĩno rĩ andũ aingĩ nĩ matuĩkire exposed tũrĩa atĩrĩrĩ Mheshimiwa tondũ mũtongoria wa kĩama kĩanyu nowe ngũigua akiuga rĩu atigĩtwo na andũ 21 etiguo atongoria ndirekaga ithabu rĩa atongoria arĩa mekĩrĩma-inĩ kĩu kĩ hau ti andũ 21 nĩ andũ aingĩ
iyo getara atongoria aria meguko kirima-ini ti andu 21 68 ugecoka ukire nginya maseneta na magavana tungikira MC tungikira andu acio ni maikuigana ona 200 andu 21 tu matigetwo kiama ri kiama kiu ti guthamwo githamitwo no ni Koimburi no wa Mucomba matakiri kiama-ini kiu na point yo ni ogwendaga nguhiriria Icung'wa atuhukire ri wa Mucomba amenya ni amenywo ri andu a UDA no muhaka mangethire mundu ungi wa gukunyanagira kuria kwa Rigiji tondu mena bata muno na kuona hinya uyu Rigiji aragia ri araruta ku na koguo ma pointire Koimburi na Koimburi agikaro agitukunyanagira no turamenya no riu mutongoria witu ri akoiga atiriri reke tumuhe benefit of doubt twathie mbere niguo riu twanyitire Koimburi red-handed no riu kiama giki ri kiama gi strong giothe ri ona riria UDA ethaga wathani ri ni ki attractaga andu aingi ta riu muthuri uretwo Njenga wa Mabati kuria kwa wa Mucomba ri aroka kiama kiu tondu ki arona gi strong mwanake ogwitwo Alois kuria Juja ri aroka kiama kiu tondu ni ki arona gi strong ona ni kibeberi kuria andu mena mbia mariuka kiama kiriku koguo tutingiuga ithu andu 10 twina Rigiji ni ithu tuguikara na kiama na tuheo direct ticket okay wagwa kugioka andu mena mbia kuria na ni marenda kuruga mari tugathio nomination nao andu mena mbia mangioka kugioka mundu utari mbia ona mundu utari mbia angioka ri no mwamukire ha tari kugioka mundu ena mbeca amukirwo ri ungeigua atia ndingiona thina ingikena makiria tondu ringi haria ngwendagwo ndute twendi he namba election ri nake kuruta 10 tuteithanie wira uhuthe koguo ri tondu kiama giakagwo ni andu kiama kiega giakagwo na andu na kiama ni kia andu ti kia mundu riria kiama giatuika ni mundu raka na mbia ciake oraranire kiu ni kiama kiuru muno Mheshimiwa tatwire kiama ni ki kiama ni andu kiama gioteti ni kiama giateti ri ni andu kina kurongoreria uteti mission na vision yakio na kiama giothe gikoragwo gigetha ki utongoria taru kiama giki kia DCP ri ni andu ayo othe urona ho ona Rigiji arioha hau no he point ite kwenda gutea Koimburi kuga atiriri ndarari kiama-ini arari o mukunyaniri na ni gukiriririo arakiriririo muno na korwo ndarari mukunyaniri ri akorwo ni andu tacio okaga nao mbere ndangirokite nao akorwo ni maundu maitu matingikoretwo makiri tari turari Mombatha thiko icio turari na ndaigwa mwathoma ngatheti turaria maundu maingi na turabanga maundu maingi gukinyagia umuthi ri ndiraigwa maundu mau maumite nja korwo andu acio marariho ona tutaumite Mombatha maundu mau mangirari na Nairobi tereke gucokie thutha hanini ndenda gukuricuria kuringana na uria uraria na ici ti ciuria ciakwa ni ciuria cirauma kirima-ini kiu ki hau urona wagwo horo wa akunyaniri a ruriri tio akunyaniri a ruriri Mheshimiwa ni ucio ni ciugo ndito muno gwita andu aria angi ruriri rukunyanirwo ate no ugite ni akunyaniri kana Icung'wa tiyo tuhukite akogo no twiraga ndeto iria muraria kuria mundu atwarite ndeto iria mukwaragia mwi mwahungire ku tigukunyanira mundu athiete ri muru akoya nguni iria ciahurite muthamaki witu ri ku tigukunyanira kama no nginya twitikire atiriri no iruriri akire turaria uhoro wa andu milioni makiria manyanya ona ni makiria othe meke amaine kianyu riu ri gutire hindi kungikorwo andu igana kwa igana meke amaine kimwe tondu andu matingikorwo na meciria mamwe ungigicoka ugiatia makunyanira ruriri ona korwo no andu 10 ri na makunyanirwo kana ona mundu umwe ri ona ungithi ukunyanire Benjamin Wangari ri no akunyanira ruriri Wangari atakire ruriri ucio akire mundu kiumbe riu urenda tuga makunyanire mundu kama utiga kuhingisa matikunyanire mundu makunyanire kuringana nawe ruriri niki kwa context ino ri ruriri ni Agikuyu na kiama giki ri gitongoretio ni Rigiji ri main remeri yakio ri iri kirima-ini no ni gitambite na gigathi Mombatha na kuria kungi na Kakamega na kuria kungi no ndeto iria ikoretwo igikunyanirwo ti cia Kakamega kana kuria kungi ni citu mukunyanirwo atia kiu nikio kiu riu no turire Icung'wa tondu no kio iria maheagwo ni wa Mucomba no akorwo ni ta Koimburi akunyanire na njira ya kurehe andu mangiuraga muthamaki na mokite kuri araikara tutiwikana ona megukite kurora kuri araikara muthamaki wa ruriri tutakiri neri akiri Rigiji na riu ri andu ni megutiga kuigua uru makorwo matietikitie Rigiji ni muthamaki wa ruriri niki tondu uthamaki uhenagwo ni Ngai Kamau na ha niho wa Mucomba mekwenda mamenye ona no ngorwo ngigeria muno miario na maundu maingi no ti ni ndathimirwo njira iyo
Angikorwo Rigiji kugera impeachment yake niwe waitiririo maguta ni Ngai hatari mundu na agakorwo andu mena kiwendo kiu kuri Rigiji ucio niwe muthamaki na hatiri hindi ungicenjeka uguo koguo angikorwo niwe uratongori ruriri na kiama giki giake ni kia ruriri na nikio kina andu aingi tondu Agikuyu no makoragwo aingi ona kiama kina Agikuyu nikio kihotaga muno ni gukiuga ndauga ni marakunyanira ruriri marakunyanira nginya kiama urenda kuga goko kirima-ini gutire kiama kingi gikuo gioteti tiga kiama kianyu ciama ikuo nyingi muno no the mauma kuhura kiama giki kia DCP marathi kiama kia UDA o mararega guthi kiama thanike wa Muchomba raugire tutam riu ni undu wa bara tata roi bara cirakagwo ni thirikari hindi ria aracambagi thirikari na ni uru muno turi ateti tungikorwo turi anini makiria twihokeirwo ni ya Kenya tukienda kuonania ati bara igayanagirwo State House ni uru muno tondu bara igayagirwo bunge ati riu ni ndathi njuge tutam niguo bara ya Gitandunyu njeru igwako ni mahitia muno na ni mahitia ogwa andu amatinda makiuga tuguikara thirikari-ini nigetha tuone maendeleo magiriire tucokie gatiba tugicenjie tukiuge thirikari na maendeleo igayagwo ni president kwa jio muthe na koguo nigetha mundu agagithuragwo oi ekubata president nigetha akirwo bara niki andu othe ni arute igoti andu agita Ndunyu njeru ri ni arute igoti na koguo bara yao ni irabatara iki atia no akorirwo igoti ria uritiukaga hariki National Treasury koguo mutongoria mugi wina ugi uthuritwo merita wa Muchomba akiuga ati ni riu ngucoka tutam ati nigetha njakirwo bara ni misleading ni misleading enakio agienda no ni tukwenda kindu kireto consistency nigetha mundu aheo gitio kama ndari na demokrasia kihoto gia guthi kuria kwenda gisiasa kama uri gisiasa ni kirabatara ni mundu agie na decorum mundu agie na consistency ti ukauga umuthi no ukauga Kagoria no nginya ukauga umuthi ukauga urucio Mheshimiwa Wanjikwa Muhia no nginya mundu muge kuyu mutongoria uthuritwo ni andu arumirire urenywe murenda riu ugo ni kuga atia no nginya ndona nyito ni ati no twirite aturumirire akiri mundu ndari na kihoto muritu muno mundu ndari na kihoto giake akiriwira muritu muno gukua wa Muchomba na koiburi we mekite wega atia kwehera matie na kihoto gia kwiyari uria meko ni mathie meyarie na marie ndeto cia UDA kuria mathiete matige gucambia Rigiji na akorwo no wa Muchomba atige kwasa kuingiria maundu personal ta ndeto cia Pastor Dorcas ni ngwenda ndirio TV-ini no kumwira atige na ni uru muno ta ateti kurehaga ndeto cia family citu utetine wa mbere Pastor Dorcas ni mutungatiri na ona riria ningiuka TV-ini no yaku kama ni ndingiuka kwaria ndeto cia mutungatiri othe tondu acio ni andu merimu-ini yao na koguo ri tutirenda maturumirire tutira maboci turenda mundu akorwo ndaretikania na uria ithuĩ turauga ri ndathi UDA na ari ndeto cia UDA arari ndeto cia DCP ni thengio Mheshimiwa reke tutige kugeta andu matari ndereti-ini ino anake arakigwetaga Rigiji andu tutari ndui no nginya he right to reply tondu arokire haragweta Rigiji arauga ni inaga ndaci na Mama Dorcas arendaga ina nau koguo Mama Dorcas tondu angioka hagwitetera ri nie ni kihara na sheriri ni ithuĩ naturugamire wa okay ni ndei na ndete tondu wa riri no muhaka tugakorwo na right of reply TV ino yaku ni hetwo gitio muno na niguo nyanjirie na koguo mundu ndangioka muhe ithaa rimwe haha Kamau atamburukie ahake andu ndoro tondu siasa yo ya ndoro ri riu irenda twagage maendeleo kana kwariria maendeleo bururi uriku bururi uyu thengio Mheshimiwa reke twambe twikirie tugucokereria na tuguthi na mbere na ndere tuguthi na mbere mwiroreri tu na Mheshimiwa Wanjikwa Muhia mubunge wa Kithebeli wa guthurwo na kiama kia de muthure wathurio na kiama kiriko ndikuga thank you rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugondo uyu nunajiteta uyu no kae gatinyiraga gatari gakunye don't dare joke with me ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama
I cannot return to poverty. Ona kayuire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itandra na ithui thiini wa Inoro TV. Uge waku. One uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Iria twakua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi Uge waku nĩguo uge witũ. amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Karen Jomo, the future governor of County 049. You're looking at the new general manager. Kariwa bagiti onanywa ndekwiroro ya ngoro yake ni waigua ona ngimukorogera cukari na mayo muhe gutire hende we angitiga maruru make. Good, thengi muno twacokereria nigetha turikie ndereti ino iria twina urucini rwega na mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa mũmbunge wa guthurwo ni andu a Kĩbĩbĩri. He mundu uroria undu mwega muno haha na ni mwiroreri witu etagwo Guthanda aroria atiriri niri utongoria ukehanda wega na muno muno kirima-ini giki nigetha ikaria kirima giki mone umithio Ongemwira ati ica ikuhi muno ica ikuhi muno kwagĩa na andu ta Wanjikũ wa Mũhĩa na aria mareka wendi wa rũrĩrĩ. Wendi wa rũrĩrĩ ni uri wendi wa rũrĩrĩ ni haria hena mahitia hakougwo hatekũgemio akorwo ciana itirathi cukuru gukerwo akorwo bara itirathondekwo gukougwo akorwo ciana ni iroragwo ni borithi gukougwo hatari na kugemio ucio niguo wendi wa rũrĩrĩ na koguo riria kungĩgĩa andu matarathi makagurwo magacenjia na nginya makageri gucenjia andu meciria ri noguo kirima kingirugama na koguo riria mundu ta Rigiji erutĩire nginya ona akauga ndarizaina ngurihwo benefit no benefit icio reke cikare no ndugame nigetha andu aitu mone uria ukuhete wiranu na nigetha ona he andu kanya ga kuonania atongoria ama na kihoto nia tondu umuthi korwo Rigiji ni arizainire aria mamu impeachire tutingimoi ona ya kwirĩrithia tutingimoi andu no mangirathi na mbere na kuhenania koguo riria mundu ta Rigiji arugama na ni ayumiria na onania no hote gutongoria rũrĩrĩ marathi uria ndironirwo mwagithigithi kuga ithu agikuiru tutikenda gitiringi na tutirenda na maundu ta mau na gutire mundu umutumire ri andu aya marathi magicambanagia ri makihakaga ari angi ndoro ri nio marenda gucokia kirima na thutha koguo ri twagire gukorwo tutari na siasa cia kuhakana ndoro siasa machua siasa itari personal na mundu ona nira-ini ino ndirangenia ri akehera agathi haria haramuke na tondu ndirona ni urenda kuma hau ri no wega gwete otu maundu twiri tutatu twakuga atiriri no wega kwira mwiroreri atiriri uhoro uria wiho wama tondu ni ndiraiguire wa Mucomba akiuga mahukanire na Rigiji ni undu wa gukunyanirwo nake ni akunyanirwo ri we mundu gwitwo wa Mucomba ri ni umwe gwiciria wonaga ni wagire gutongoria kirima hihi ta Queen Pin na no wega na ari na kiama giake kiama ito ya register ri tondu ithuothe ri twambite gutukanirwo kwage na impeachment no wona ni atengerie na kiregister kiama na akirehera Rigiji kiama akimura ngukwenderi kiama giki milioni 15 woe kiama giki na woya kiama giki ri nikio tukarugamia andu nakio na uhe tigiti wa governor Kiambu
na kiama giki na ngoro ngitongori kiama giki na Kiambu ndukarehe mundu onao mundu wothe akaingiraga Kiambu kugera ni wa Mucomba. Haya, good. Na tondu wa Mucomba ndari haha ri tareke ngorie handu ni ha mwiroreri we ni kwirwo werirwo ni atagia mbeca icio kana wari ukiiguira na matu maku riu ri ndungijuri kana ni ndaiguire tondu nake ni akwirire Rigiji ni etirie 1.8 kana ni erirwo na ndinaigwo kimuria kana ariho kana ni kwirwo no nginya ciuria igakanjana arakwirire mathiete safe house makiria melon no arakwirire Rigiji athire safe house na ndinaigwa amuria atiriri kana safe house yo ariho koguo ri ogwa araugire Rigiji ni erirwo bia iciri na nierere kaciuria icio kanja ni atia ni etirie million 15 ni etirie tigiti wa governor that is on public domain ndakurugama governor na ni ugite Kiambu niwe gukorwo in charge mundu wothe urenda giti Kiambu akaingirira ku na tukira Rigiji thina wa kiama giki giaku kana utongorio waku ukauma haha gia na kiama giaku na koguo ri wa Mucomba ni marakara mariku haya ni waiganira ni undu wohoro ucio ona no nyende tu gusamarize na kuga atiriri mundu urona ndarenda gutwarana na mwena uyu ri na kuri arathie tondu wothe maragithio gwa thirikari ni ri mundu wothe wa kirima ni amenya ni gutumwo na mundu uratumwo ri ni atige maundu personal nginya kuingiri family tondu twiho turugamirire nginya family ta icio ta ithwe na mundu uratumwo ri ni atige kuhakana ndoro ni athie we endie kuri arona niki nikuo kwega no turi abunge ni uhoro wake hamuno gukorwa ati turenda kuina manigatiba itu na tijenjie kuga maendeleo marimaga State House maendeleo mangikorwo marimaga State House twagirire tugicenji gatiba ona budget yo ethie State House na mundu ndangiugaga bara ni ciakwo ni turutaga igoti akinya na hau mbere agatuika suddenly very clever akauga riu ni ndirarugama ha nigetha njike atia njakirwo bara koguo ri andu ni magie na politics machua stari cia kuhakana ndoro kiama kia DCP Kimara gutire mundu thamite gutire mundu irigereire guthama gitete andu othe mundu ina mbeca mundu tari na mbeca nige ku attract candidate aingi strong kundu guothe na ithuĩ turi 10 kana 15 ni tuiguanĩire reke ithuĩ othe tugathi nomination nigetha kiama giki kia attract kia attract good no waiganira no sawa noguo haya politics mature ici ni uteti mugima ungioneka atia uteti mugima hindi iria uyu okira rucini ni kuruma uria uri ungi okira rucini ni kuruma ucio ucio okira rucini ni kwira bloggers yake mekiona uteti mugima mheshimiwa wa muhia tungiwona atia tondu nima ni kurabatarania ugima ndireciria Ngai ni aheanite kanya kega muno tondu ndereti ici ciothe irathi na maundu maya mothe kuma hindi ya impeachment ri ni mahete Wanjiku wiroreri wa siasa na riu ni akuhota kumenya bivu na bichi ni akuhota gukorwo nginya akimenya riri mundu ngikorwo eno gima siasa-ini mundu ngithi endie ruriri na kwendia ruriri ona korwo no ndiraigwo kiuria ni kuga atia ni kwaga gwika wendi woria hihi andu aingi mangikorwo makienda aria magutumite mundu ungikorwo atari na irumita icio na mundu ungikorwo atari nginya na siasa cia ndoro koguo teti ucio ri ni wonanio ni Wanjiku na guthura riri andu aria matari amihirigeyo he mundu urenda gugukararia haha na ni message yandika ya 22488 uhoro wigie mutongoria wa ruriri ruriri no rwina mutongoria rutingiaga na rutire rwaga rutingiaga na rutire rwaga tondu gwa kahinda gaka ri kumirire Rigiji atwikire ni aratongoria ruriri rururi ndionete augite muthenya umwe riu ndarugamire ruriri koguo ni arugamire ruriri no gutingiaga opposition sorry wagwa kuma ndui hindi iria twahenetio ati Ruto niwe mutongoria wa ruriri na tukihura Uhuru wa Kenyatta ri Wanjiku na ruriri rwitu ruothe ni maugire never again ukahura umwe witu ni twahura Uhuru tutingihura umwe witu noguo niguo Ruto arenda nikio rona andu aya Koimburi na wa Mucomba magicambia Rigiji nigetha twanjie kuhura Rigiji tutigwo tutari na kina mutongoria mundu ucio roria muria atiriri umuthi Rigiji angikara muciiri twagirire tuikare ugo riu tunegociatirwo nu ongekorwo he undu kana ona gutongorio kana ona gwicokaniriri toguo turageri gukorwo na kiama kimwe twagirire tuikare kiuteti hatari na mundu ratongoria let me ask you kiuteti ni tha ici tondu ne koretwo siasa-ini ri no senior muno kiuteti-ini wigite-ini tha ici tutingiugora wigite-ini tungiugora urarumirirwo ni andu no urarumirirwo ni andu ni Rigiji
ona ngiuma haha thoko Gikomba kana haria ona handu na marigiti ona ngithi hau kibibiri miharati urie o mundu wothe ona cucu rathi no ratongoria ruriri ni moi ni rigiji ndirari Gikuyu-ini hindi yo turari rutha na ndiakuria andu ni agayukanu muno ndiakurire kwina andu amwe na uyu kwina andu amwe na uyu na gikundi kinene kiria ni hakwa to ndiraragia nao gitatuite itua ni waingi andu aria matatuite itua ria riri mari wanu tamu kana mari tu tamu ni waingi muno ni megutua tondu hindi ciothe ona riria twanarugamia ma president maingi ithuĩ ta Gikuyu uguo maugari andu mathiana magacokanirira andu aitu ona ni maikara magayukanite no ni moi haria niho tugathi mucimwa tene ri ria woka muno ri wari muteteri muno wa president William Ruto niguo what happened niki giathire na mbere muaranirwo ho nake ni kuhenia ai atwira kuheniria te maundu maingi muno tuthiete na president Ruto hindi ya guthurwo uguo Thanksgiving wa Njohi akarugama ona cie YouTube-ini agatwirira bara tugathi nake Camata agatwirira nginya augage hana agatwirira thoko bara ya gita ndunyu njeru nie mwenyewe Ruto ngathie kundu gucera hindi no kurari na impeachment na ni wega njire andu guo nigetha andu taya ba mucomba maruga ni megwakirwo barari na ithuĩ tutari kwa Ruto tutigwakirwo mamenyora hatire bara igwako nie Ruto ni akuhurira thimu maita mana tondu ni ringi winja wa bururi nduri na network hwaini ngakora 4 missed call ngona he president akahurira 4 missed call ngakimaka muno ngamwandikira ngakimwira your excellency ndona ni ukuhurire hindi yo ri kurabangwo impeachment cia Gachagua no ni ndiretwo micemanio no Ruto ni aranuti ndiretwo na ndiraga gwitwo hihi tondu ni ngĩiguĩkĩte mĩario fulani tondu mbere yo ni kwari na impeachment ya Linturi na no ndetite andu na ngamera ndeto ici cia impeachment ri tigana inacio mundu andikitwo ira ni mundu ucio enda kumufuta ni amufute nie president Ruto ajirire mheshimiwa nilikuwa China juzi na ile barabara yako ya Gita Ndunyu Njeru nimepata pesa yake ambia watu hata kama ni ile Kameme ile Inoro yenu ambia watu hiyo barabara tunatengeneza nie ngikena ngimwira riu ri koguo ona no record na nyanirire ambia watu hiyo tunatengeneza ngikimwira ni ngo record oro riu tondu ona ndire hakuhi akijira haya auko karibu tondu akihura na WhatsApp ngimwira indi nja wa bururi kwa hivyo utaenda mkutano ngimwira mkutano gani akijira icungwa haja kupigia na uyu ni uhoro wa ma ona Mr. Korosirio haha akwa ititharikaga ngikimwira ihi akijira atakupigia ni tondu icungwa no tukoretwo tukigucania ri ngitext muteti umwe wa gwitu ngimwira ndero ni guthondekerwo bara ya Githai na ndaigua ngiurio ni ikaite guthi mucemanio ni mucemanio uriku ucio ihi kwi mucemanio Nyahururu waki wa guthi kuhura rigiji na kai muragithi mucemanio wa kuhura rigiji niguo twerwo tuthie tuge Kidiki niwe mutongoria na we ni ugathie ndimenyete ngimwira mucemanio ucio ndugathi na riu ri kana niguo akituma ngirwo bara ni guthondekerwo akijira ona ni ndero yakwa ni guthondekerwo o rimwe ngika 1+1 no ni undu uria bara na yagite koragwo emotional kuria ithuĩ ri mbere huriirio utari ndarekondete na ngaikiria ngure na ngaikiri mwanake wa Kameme na ngwicirio na mohoro-ini ma rucini thaa imwe gugatuika mheshimiwa wa Njiko ni maraniirie na president kugera njira ya thimu na bara ya gitaniro kaguthondekwo koguo ri maheni maria tukoretwo tukihenio ma wira uria tukurutirwo ri tukoretwo tukiheo wira muritu muno thiete ngera andu bara ni guthondekwo o nie ningi makanyona ndirio kuu ngiurura na bara ndirathonde na ndikiri no hoti wa bara iriku wa bara iyo koguo korwo ni bara ta icio ndemu ta iria twerirwo cia Marewa tariu iyo nuonire atongoria Nyandarua State House no amonire othe ni nyonete atongoria acio ni marathiete State House ni twiriga guthi mucemanio to ucio tukanywa cai State House tukaria ranji na tukaria hwaini ithuothe nginya Senator Metho tugathi na maundu maitu ngauga kuria turacahe mai ma muhonia turenda milioni 300 na hindi yo ni budget cycle irorete koguo turathi tugatumwo kwi PS wa bara chiru hindi yo no wari wa thitima na akoriru na ari angi tugatiga ni twekirirwo mbia cia mai no kumbe iria kiro maratathini cigicoka guka mbunge uria budget igithiaga ri hatire riu ugakorwo ni uthire turaca wera andu mai ma muhonia milioni 400 twacekiwa ithuothe ona Senator Metho akaria Inoro-ini na Kameme na Faith na tukaga koguo ri ucio ti utongoria mundu urerira andu aku maundu maria
thuretwo mwike na matirekika na wagweta uhoro wa githunguri barabara cingegakwo tukarugamo hana njuke Inoro na njuge bara ya Gitari ni gakwo no nwe ndegakwo niki ndehete minister maita matangitarika na juzi tugithi kuhinga bunge recess ino turiri ona ni nguthie gutumire statement iyo ri ndiratumiro statement ni chiruchiru aranjira bara ya Gitari ndonyo njeru gakwo 2028 na statement irathomwo egoria kiuria mwashima tukirikia na message ira ciroka haha ri katurarikia na ihenya ate ndironire wa Mucomba ikara mathame ndana ikara mathame ri kwaria ma acha matirae mathame o kwarakiaragi na ihenya matirari mathame ri mwashimiwa hau no ajigira kigenyo haya in fact ona idhari tinathira ni tukiuga no tuthie YouTube o ire itigarite ri tura recordire ona idhari tinathira no hici ciakwa nini ni gukira ciake tinini tondu irorete guthira oria cithiraga mwashimiwa kiurie nigetha ndigithare icio itigarite ndeciria ndugukite na urua wa Mucomba aca ona tutire ndi tungikona uru nake to no mutumia tani no turi atumia ri ni turabatara twathurwo ri tukahe mwana wa kairetu hope ya gukorwo akieririria utongoria aya gwiciria uria tugweka hine ngoria anene yakwa majete ringi magwite na wa Mucomba rimwe tona wa Mucomba na Koimburi nigetha na metho nigetha tugikorwo eri kweri metho ndagwetetwo we wa Mucomba metho akiri wa mwena witu we ona we ni moke na Koimburi ona ni moke na Koimburi ona ni moke na Ngunjiri wa Mbugu ni moke othe atatu hau ndio ona nio marakiraga Gachagua rizaine mwashimwa message ira ciroka haha ri ni nyingi na cironania mugayukano itironania urumwe itironania we takamau akang'etheri we ungikena kwina mugayukano urumwe ni kindu gia bata tondu itari ndundu itari ndundu nige kuyogira ri guthagwo nake no urumwe uyu ri ugwethwo nu na ugwethwo atia uragethwo ni rigiji nena andu aingi mamumite thutha tigatongoria na ithuĩ atigaru anini atongoria no turumitie na tutirehera na aya nini marehera ona matiriho no kwigwatia na nigo nigetha andu mone kiama kiu gitire na hinya ko tararirikana mweri muthiru kiama kiu ni kirathiete gikiritwo ati riu ni kia drop kuma 9% nginya 6% na kiama kia UDA ni kiagia na umarufu makiria na kiama kia ODM hari porute wera umite riu ungirora correlation ya event na maundu maria marathi maritio ni anduri it can clearly tell you ni mucoro but the good thing ni ati Wanjiku uri uraindorera umuthi wikirima-ini giki nio ina hatiri undu atoi nie ona no kumwe encourage ndenda kumwe encourage o kumwira gutiri andu mathamite gwa rigiji mwashimwa Wanjiku muhea ugohoro kwa ndagika ici igiri gwenda kwira mwiroreri wa Inoro TV na ari othe maratwirorera atiriri tutiurite njira na one term ni constant na i constant tondu bara iria twerirwo tijake makiria kuria Nyandarua na cingiakwo ni tuguko haha Inoro tuge ni ciakwo damu iria twerirwo cia Marewa na kuria kungi Camata tijake ciana citu itirathie cukuru umuthi ciana makiria less than 50% ngwicira nicio reportete cukuru capitation ndiratumwo na budget ni tuhitukitie na hindi ciothe budget ya githomo ikoragwo makiria ma bilioni 500 no capitation yo ndirathi nginya primary school ugakora riu nginya primary school aciari ni manjiri kwirwo marihe 500 tondu capitation yaga guka murutani uria uma ringi agurire ciana materials yakaga akorwo ni cayo turaigwa andu amwe makiuga ni iraruta no ikoretwo te kuruta na maundu maya mothe nimo maratuma tuge no nginya kuge no garuruku na to ithui kitandu akirima ni bururi wothe na wi bururi wothe tukuhoya tunyitanire na ithui akirima ndimuhoye muno tutikai kwa ngagio ni andu aya marauga riu ni mathi guku kana ni mathi guku na turugame ta kindu kimwe na twarugama ta kindu kimwe thirikari ino no tukuhota kumieheria na mumenye thirikari ino ingicoka oneno thirikari no igarure gatiba kugerera abunge taya marauga keki gayagirwo State House na ingigarura gatiba na no yathani ona miaka 30 na ingikorwo irendi indo ciothe atongoria itu makarugamaga kumitikiria endia Safaricom endia ikiria kingi ni kuga thirikari ino no itige ya nyamaria
Kenya kana bururi witu muno na bururi witu kinyaririka mugikuyu no ekunyaririka hanene ni tondu niwe muhuri wa biashara no uge meario yo urorete kirima giki gitu ona ndingitigira nikio kwenda ndore no ntwarikia mwecimu thengio ni guka reke nderetio tumikinyie hau na twire andu kiama kia ruriri mathina mbere na kwiyandikithia ni waigwa wiganire ndui ni ukunjita ringi kana tigwa wauga nderwo ni ukunjita ringi kama ndui ona ndukiriga kunjita igerwa gweta ni ngugweta ni sawa thengio ni ukunjita ringi thengio muno mwecimu urumwe ni kindu gia bata na urumwe wiho aria maratharia urumwe ni acio marakorwo matumitwo mwiroreri anjire nu ugutongoria urumwe wa ruriri urumwe ni wa bata uratongorio ni rigiji urumwe wa ruriri ugutongorio no mwiroreri tita guko kumagwo tumana mwecimu wajiko wa muhea gicokereria tukorwo na ndagitari irungu tukiaria ndeto cia magego njitagwo Kamau wa Kang'ethe na geke kirima ni kiraigua